Ĩno nĩyo ceceni ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtongoria harĩ ceceni ciothe iria cikoragwo cikĩmemerekia na rũthiomi rwa Gĩkũyũ. Nĩ twagĩũka nĩguo tũkorwo tũgĩgũtambũrũkĩria mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie kuma mathaa ma rũcinĩ nginya rĩrĩ ithaa narĩo rĩarĩkia kwĩgera. Rĩtwa rĩakwa nĩ Mwĩrũrĩ John Mo, nake mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Susan Kibe. Na niĩ ngetwo Wanjirũ wa Mora. Nĩ gatano ga tarĩki 15 mweri-inĩ wa gatatũ mwaka-inĩ wa 2019. Tũkehoka atĩ nĩ watithia thayũ hamwe na marĩa tũkũharĩirie hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ atĩ ng'aragu no ĩthiĩte na mbere kwĩhĩrĩria rũgongo rwa bũrũri. Makĩria ma andũ 40 gũkua kũrũmĩrĩra tharĩko ya mĩthigiti ĩrĩ bũrũri-inĩ wa New Zealand. Na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto kũria Raila Odinga ahe atumia gĩtĩo thĩinĩ wa kĩama kĩa ODM. Mũtongoria wa bũrũri wa Madagascar Andry Rajoelina gũcera gũkũ bũrũri-inĩ. Na mbunge arĩa marĩ na wathe kũria thirikari ĩmarũmbũiye maũndũ-inĩ ngũrani arĩ hamwe na ha, na ikinya kana arĩ hamwe na maũndũ megiĩ ũheani wa iturwa. Oho nĩ tũgũkorwo tũgĩkũmenyithia maingĩ megiĩ mathako tũkĩrehwo nĩ mwandĩki witũ wa mohoro megiĩ mathako nĩwe Senior Captain Josmo. Hoguo ndũkae gũthiĩ kũraya. Nĩ ikereka rĩa mbere nĩguo tũthiĩ na mbere na gũkũmenyithia mohoro marĩa tũkũharĩrĩirie hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Thutha wa aikari a matũũra matiganĩte kuma kaunti ya Turkana gũkorwo magũmĩirwo nĩ ng'aragu nene gũkũ aingĩ ao magĩthama mĩciĩ-inĩ yao, rĩu thirikari ya kaunti ĩyo nĩ yambĩrĩirie mũbango wa kũmahe irio, mũtaratara ũrĩa ũgũkorwo ũrĩ na kĩguni kũrĩ makĩria ma andũ 800,000 arĩa magũmĩirwo nĩ ng'aragu thĩinĩ wa kaunti ĩno. Agũkinyĩria rĩu andũ arĩa makuĩte kumana na ng'aragu nĩ andũ ana, kũrĩa kũrehokwo atĩ thirikari nĩ ĩkũhota gũkorwo yakinyia ũteithio kũrĩ icigo ciothe iria igũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ. Wanjirũ wa Ngata na ũhoro ũyũ makĩria. Thutha wa aikari a icigo imwe kuma kaunti-inĩ ya Turkana kwambia gũthama kwao marĩ igeria-inĩ rĩa gwetha irio na maĩ kumana na ng'aragu nene ĩrĩa ĩkoretwo ĩmagũmĩire gwa kahinda karaya, rĩu nĩ mamũkĩrĩte ũteithio wa irio kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno. Kwa jumla leo tumepeana chakula kwa vituo vine, moja ambaye ni hii ya Kakwanya. Tumepeana pia chakula Katengerengor, then tumepeana Monti, then pia tumepeana Lokaparapara. So hizi ni baadhi ya vituo ambayo tumepeana chakula katika ward ya township. Aikari aya makoretwo magĩikara na haho thutha wa andũ gũkorwo magĩkua nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio nĩ ng'aragu, na kũrĩa makĩria ma andũ 800,000 nĩo magũmĩirwo na njĩra nene. Kũringana na gavana wa kaunti ĩno nĩwe Josephat Nanok, nĩ atĩ thirikari yake nĩ ĩhũthĩrĩte mirioni 200 harĩ kũhũrana na ng'aragu ya aikari aya, na no ĩigĩte mirioni 150 keheri-inĩ iria cingĩhũthĩka rĩngĩ na irio wona kwaga gũcenia nĩguo gũtigĩrĩra mũingĩ ndũrahinyĩrĩrĩka makĩria. Tulikuwa tumetenga shilingi milioni 200 kwa chakula, na hiyo ndio pesa ambazo tumetumia, lakini katika akiba yetu ya emergency fund tuna pia karibu milioni 150 ambayo inaweza tumika kwa kazi hii. Mwena-inĩ wao aikari aya nĩ maugĩte nĩ makenetio nĩ gĩko gĩkĩ gĩa thirikari kũmateithĩrĩria na irio, no ona gũkĩrĩ ũguo kũrĩ arĩa marauga ici nĩ irio nini makĩria nĩ amu citikũmaninĩra ng'aragu ĩrĩa menayo. Sasa ninafurahi kwa ajili ya chakula kutuletea sisi tukiwa wananchi ya Kakwanya. Tuko sana na salama kabisa, tumefurahi sana kwa vile tumepewa sisi chakula ambayo tunakula leo na kesho. Hawezi tosha, hawezi. Lakini hiyo kitu ni kidogo, hawezi tosha. Leo tuna kesho peke yake, ishe. Ngĩribotera Gĩkũyũ TV, rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Ngata. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ thikũ nini thutha wa mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga kũria mũmbunge wa Malindi Aisha Jumwa akorwo akĩherera kĩama kĩu kĩa ODM kuona ndakoretwo agĩkĩhe gĩtĩo, rĩu mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩorĩtie mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga akorwo akĩhe atumia gĩtĩo. Hau gabere atumia a kĩama kĩa ODM matongoretio nĩ Agnes Zani nĩ mareyumĩrĩtie na kuga kĩama gĩkĩ nĩ gĩkoragwo kĩhete atumia othe atongoria gĩtĩo. Ona kũrĩ ũguo, mĩario ya Ruto no ĩthiĩte na mbere gũkorwo ĩgĩkĩrĩrwo hinya nĩ atongoria ngũrani kũrĩa makoretwo makiuga atumia nĩ marahinyĩrĩrio thĩinĩ wa kĩama gĩkĩ. Kwa chama chetu tumeona juzi Dori alilia, sisi tulimsamehe eh? Eh? Hata Aisha nilisema akikuja kile chini na nalie, tutaangalia mambo yake. Nĩ mĩario ya Raila Odinga kũrĩ mũmbunge wa Maririni Aisha Jumwa kiumia-inĩ gĩkĩ akĩmũria acũnge mũhera kũrĩ kĩama kĩa ODM na ĩrĩa ĩronekana ta yambĩte hema njerũ ya mbara ya kĩũteti gatagatĩ gake na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe William Ruto. Ndũmĩrĩri-inĩ yake mũthenya wa ũmũthĩ Ruto nĩ akorirwo akĩagithia mĩario ĩno kĩene na njĩra nene gũkũ akiuga nĩ kĩeha kuona mũtongoria na ũrĩa wĩyonanagia ta mũteteri wa ihooto cia atumia gũkũ bũrũri-inĩ agĩtacũkia ikinya rĩa kũhinyĩrĩria ihooto cia atumia na mũno arĩa mathurĩtwo harĩ ngathĩ cia kĩũteti. Makĩria ma ũguo ndũmĩrĩri-inĩ ĩno yake na ĩrĩa ĩkũgathĩkĩte rũrenda-inĩ rwake rwa Twitter, Ruto nĩ orĩtie Odinga atige ũhinga kuona kĩrĩa kĩratũma akorwo akĩnyarira Jumwa nĩ ũndũ wa gũkorwo akĩnyitanĩra nake harĩ maũndũ matiganĩte ma kĩũteti, ũndũ ũrĩa onake we Odinga ekĩte kũgerera rũgeithi rwa thayũ na thirikari oro ĩrĩa we Jumwa arenda gũkorwo akĩnyitanĩra nayo thĩinĩ wa ngathĩ cia kĩũtongoria. Gũkĩrĩ ũguo Ruto nĩ orĩtie Odinga akorwo akĩnene na njĩra ya ciĩko ũnyitanĩri wake na atumia mũno arĩa marĩ ũteti-inĩ handũ ha gũkorwo akĩhũthĩra njĩra cia ngungo nĩguo gũkorwo akĩmaherithia na mũno arĩa matarakorwo makĩnyitana nake thĩinĩ wa matua megiĩ maũndũ ma kĩũteti. Mũrũgamo ũyũ wa Ruto ũkĩte rĩrĩ nake mũmbunge ũyũ augĩte ndegũkorwo agĩcũnga mũhera harĩ kĩama gĩkĩ nĩ ũndũ wa ciĩko ciake cia kũnyitana na William Ruto, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩkĩmũingata kĩama-inĩ gĩkĩ kũgerera matacũkia ma kanjũ nene ya kĩama gĩkĩ. Ni kusema ya kwamba ile yale niliyosema pale siku ile bado mimi nimeshikilia hapo, na nawaomba sana wanachama wa NEC kama hawakuweza kumweleza mheshimiwa party leader yale mazungumzo ambayo tulikuwa nayo pale, na waomba wakamfanyie briefing vizuri ili mheshimiwa Raila Odinga akapate kuyapata kwa ufasaha na usawa na kwa kina. Ona gũkĩrĩ oro ũguo mbara ĩno nĩ ĩronekana no ĩgũthiĩ na mbere mũno kuona atĩ makinya maya nĩ marũgamĩtio nĩ tribunal ya ciama cia kĩũteti bũrũri-inĩ kũrĩa we Jumwa na kĩama kĩa ODM morĩtio matũnganie mendekithia mao kũrĩ ndundu ĩno. Jumwa na ũrĩa ũthurĩtwo rungu rwa kĩama kĩa ODM ahetwo mũkana wa gũkorwo akĩingatwo kĩama-inĩ gĩkĩ marĩ na mũmbunge wa Msambweni nĩwe Sulaiman Dori na ũrĩa we ũrĩkĩtie gũkorwo agĩcũnga mũhera harĩ kĩama gĩkĩ na ũguo gũkorwo akĩoherwo ũndũ ũrĩa we Jumwa augĩte ndangĩkorwo agĩka kuona we ndarĩ mahĩtia ekĩte thĩinĩ wa kĩama. Mbara gatagatĩ ka Raila Odinga o ũndũ ũmwe na William Ruto rĩu nĩ ĩronekana nĩ ĩgũkorwo ĩkĩingĩra thĩinĩ wa ngathĩ ĩngĩ ya gĩũteti bũrũri-inĩ thutha wa aya gũkorwo marĩ na ihinda rĩa ciumia igĩrĩ na rĩrĩa marakoretwo makiuganĩrĩria mũno harĩ maũndũ megiĩ ungumania bũrũri-inĩ. Kama mimi siwezi kupeana mkono kule juu, lakini hapa chini kuna hasla mwenzangu nami ninamkumbatia. Mabaya hayo. Si kila mtu huenda kwa saizi yake. Sasa mimi dhambi niliyoifanya ni ipi? Tuonane bandarini inshallah. Gikuyu TV hwaini njĩta Kamau wa Nyagũthiĩ. Nĩ thengio mwandĩki witũ wa mohoro Kamau wa Nyagũthiĩ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ akorirwo akĩnyita ũgeni mũtongoria wa bũrũri wa Madagascar Andry Rajoelina ũrĩa ũkũmũcereire thingira-inĩ wa iregi. Hamwe na marĩa makoretwo makorirwo makĩarĩrĩria nĩ ũhoro wĩgiĩ bũrũri ũyũ kũgĩa na ngwatanĩro na bũrũri wa Madagascar makĩria ũhoro-inĩ wĩgiĩ wonjoria ũndũ ũmwe na ũgendi. Makĩria ma andũ 40 nĩ makuĩte na angĩ 20 magatigwo marĩ na nguraro njũru kũrũmĩrĩra tharĩko thĩinĩ wa mĩthigiti ĩrĩ mwena wa Christchurch Bũrũri-inĩ wa New Zealand. Kũringana na riboti nĩ atĩ mũndũ ũmwe ũrĩa ũgwĩthaĩte na itharaita rĩa mũcinga nĩwe wĩingĩrire thĩinĩ wa kanitha ũyũ wa Christchurch bũrũri-inĩ ũcio wa Madagascar na atabania tharĩko ĩno ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Jode wa Kũng'ũ aratũtarĩria. Na tũkĩirigũra mĩhĩrĩgo ya itoka cia bũrũri wa Kenya tũhungure bũrũri-inĩ wa New Zealand kũrĩa itu rĩa kĩeha rĩtutungeirie thutha wa makĩria ya andũ 49 matunyĩtwo mĩoyo yao nĩ ngurubu ya cehũra ĩtarĩ ĩramenyekana. Ikuũ ici cionekire kĩroko gĩa gũkĩa ũmũthĩ mĩthigiti-inĩ ĩrĩ ngũrani harĩa imaramari ciambĩrĩirie kũratha na kũraga andũ arĩa mekũrokete kũhoya. Jacinda Ardern nĩ Prime Minister wa bũrũri ũyũ na nĩekĩrĩte ndeto ĩno mũkonde. Believe that 40 people have lost their lives in this act of extreme violence. 10 have died at Linwood Avenue Mosque, 3 of which were outside the mosque itself. A further 30 have been killed at Deans Avenue Mosque. There are also more than 20 seriously injured who are currently in Christchurch A&E. Mũtongoria ũyũ nĩaugĩte ona thengia ya tharĩkĩra ĩno andũ matigaikare na hahũ kuona honge cia ũgitĩri cirĩ mateti nginyagia mĩhaka-inĩ. Joint Intelligence Group has been deployed and police are putting all of their resources into this situation. The Defence Force are currently transporting additional police staff to the region. Our national security threat level has been lifted from low to high. This, I want to assure people, is to ensure that all our agencies are responding in the most appropriate way. That includes at our borders. Tharĩkĩra ici ikoretwo ikĩrongorerio kanitha na mĩthigiti na rĩrĩ tirio rita rĩa mbere gũtharĩkĩrwo. Rĩu mũndũrũme ũmwe nĩaikĩtio ngono agĩkuruhanio na tharĩkĩra ĩno. Handũ-inĩ ha ceceni ya Gĩkũyũ Television njĩtĩkaga Njode wa Kũng'ũ. Na riboti ĩyo ya mwandĩki witũ wa mohoro Jode wa Kũng'ũ nĩyo ĩgũtũhe kanya ga kwamba gũikĩria oro hanini tũgĩthiĩ kũrĩa mwena wa wonjoria tũgĩcokereria no tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ. Na tũgĩthiaga na mbere na kwamũkĩra ndũmĩrĩri cia wonjoria nawe mwĩroreri no ũthiĩ na mbere na gũtũma ndũmĩrĩri yaku kũhĩtũkĩra 0 7 2 1 8 9 0 3 1 1 thĩinĩ wa Facebook nĩ Gĩkũyũ Television na thĩinĩ wa Twitter nĩ TV_Gĩkũyũ. Tũtũmĩre ndũmĩrĩri yaku nĩ tũgũcokereria ica ikuhĩ, ndũkae gũthiĩ haraya.